Matura ma Thamara na Kanjama wadi-inĩ ya Kĩru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩmo magũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ. Tũracera mũciĩ kwa Alice Ngonyo ũrĩa ũtwĩrĩte ng'ombe yake ĩrĩa ĩrarĩ mwĩhoko wake ya mũigana wa ciringi 200,000 nĩ ĩrĩga kũiywo. Ndoka tuona ng'ombe nĩ njie twaikũrũkania na bara twathiĩ twakora ĩkuĩirwo harĩa kĩanda. Nĩ mathaa marĩa njũkĩraga nĩ gũkĩra gũikũrũka hakwa ndagirwo nĩ waya ndarigwo no mĩcomorete. Rĩrĩa njikũrũkanirie na waya ĩyo ndakora ĩndwarĩte nginya kwa ng'ombe, kũrora ng'ombe gũtirĩ. Itĩna inini kuma mũciĩ ũyũ nĩ kwa John Mwangi ũrĩa ũtwĩrĩte ng'ombe yake yaiyirwo kiumia kĩu kĩrathirire. Rĩu kwa meciria maitũ ũrĩa tũrecirĩrĩria kũrĩ na andũ arĩa tũraikania nao gũkũ, amwe marĩa aitũ marathigana mĩciĩ ĩno itũ na magathigana ciugũ iria ciĩna ng'ombe iria njega. Aikari arĩa twaranĩirie nao maiyũirwo nĩ matũkũya matwĩrĩte marekũĩra atĩ kwĩna andũ a itũra rĩrĩ marakunyanĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩna ng'ombe ciĩna riri cia iria. Nĩtũkwĩrutĩra ithuĩ enyewe kũnyita andũ acio na twamanyita tũtimahonokia. Twenda thirikari ĩtũrorere tondũ ithuĩ rĩrĩa tũrĩnyita tũtirĩrana wega nao. Gũkĩrĩ ũguo mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa maragũra ng'ombe mena marũa ma thũgũrĩ ĩno na gwĩkĩra mũkana wa ũkui wa mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ĩyo ĩngĩ yarĩ ya 300,000. Rĩu ndagĩtigwo atĩa niĩ? Ndatigwo atĩa Ngai? Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.